andu akai muriega njitagwo maina wa Maryland na ndina kaundu na kanini na ngai ni mwega na ndimuonete na tuyite wega na ndakena ona nyundo kumuona mwina thayo tutha guthie kuma from Africa mugathie nginya continent ya Asia ndamutugire ngamba gukaga mbere nyundo maundu matiganite nyundo guka kuhariria convoy ya kumugira kure airport ndigire mwega na ndi na uru umuthire muthenya mwega tondu ngwiciria ndoka na maundu mega tondu twambiririe thabari ici ino na itu na ngai na ngwiciria ni wega gugithia maundu mothe na ngai na mbere atuthiite muno ri hena kamurigo ndoka nako haha na ni kamurigo gakinyete hakuhi kilo 3 ni karitu we kamurigo gaka ndoka nako ri ici ni taito cia kuria mwena wa Nanyuki mwisho wa reri ira twatura twetereire gwa kahinda karaihu Texas City gwa Nanyuki chiri cia tutanga na the good thing ni ati ile yabiti iguru ile yabiti ino guo yandikitwo Anthony Mugongaruya akaini athire wegai ona yake aiya by the way ona yake no guo kari ciothe kani tondu ni alphabetical order sibagito na alphabetical good leo guys okeria ngai gatho tusikire haha na ota mutugo kana irari rogari kana mbroti ici itoko me horo cio tondu cia ngari na ri uri nie ne kwenda gwika o uria menyerete nigetha riri gutuike guo koguo ri andu akuria mwena wa Nanyuki Texas City indo cia nyuni cia umire na twamurire ni cia giukire na ni cio ndoka nacio haha nigetha mutungatĩria cia mukire arie kiugo iguru ria cio tucokie ngatho tondu ni magatirari thabari kahuthu na andu othe maranyithece tukora mwena wa Texas City ngai wa mwamurathime ni undu wa gutukiririria tondu thabari ya mwaka mugima ndirari huthu tutitwa kona project iki gaikarwo guo no ni muratura gutukiriria o nginya kaida kasi atukia ni cia kinya ni ciguka na iyo tondu mu promise ni ciguka cia gituka ni cia giuka koguo ni cio ici ni murigo we ni ngwenda mutungatiri ucia mukire oguo baruthi nake acihutiria mwisho ucio githira kigwe etha cikirore kamera oguo Thank you so much. Mutungatiri taito icio ndakunengera tondu twambitie na ngai na hindi wa wasiga he rwimbo rũmbina thiini wa kororo mwathani ndoka kuga ni wega tondu tumanitie kuraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩahĩa mwathani ndoka kuga ni wega tondu tumanitie kuraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩahĩa ona ni hari rwimbo rũngĩ rũinagwo rwa gũcokia ngatho rwĩho ndoka kuga ni thengio rwĩho nĩ gũrũrikana mĩone nyingĩ ta rwĩho exactly yes ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩyo ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ngĩroine tũnĩ etagwatia baba nĩndoiga nĩ wega baba ndoiga nĩ wega baba aya kĩtoe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho because whatever is born of God overcome the world. Mwathani twambĩrĩirie nawe kũrĩa Texas Nyanyuki mwathani guoko gwaku gũkatwarana hamwe na kambuni ya Maryland mwathani mĩgũnda ĩno yothe Jehova ĩgathi process yothe na rĩu twĩna title nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mena ciũria magũrire mĩgũnda kũu na matirĩ mona title aingĩ mana andũ mamahoya ndĩmahoere nĩgetha mone title ciao no mwathani aya title ciao ci moko-inĩ makwa nĩ twakwĩra nĩ thengio nĩ twagũtĩĩa mwathani na twakũgoca wĩ wa gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo na kũgocwo mwathani wĩ ũtũmĩte andũ aya megwatĩre Jehova title ciao rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩgocwo nĩ wega nĩ tondũ wakwa Maryland
na Barothi TV Jehova platform mwathani gukinyira andu aya na ni ukijitekeria dedicate migunda no Jehova ndauga ni thengiu gaturume ka uthingu rungi mehando over Jehova ritwa ria kurigoco na riteo ni njoni gukiriria kumekira maundu mega na kumahingurira mirango thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na roho mutheru ni twahoya na twacokia Ngai. Amen. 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 Gociria taito icio rugo cihana Barothi. Yes. Mundu wothe ungikorwo akienda kunengera taito didi yake riu no amemukire. Mundu ukwenda gutumanirwo ku bururi uria agikorwo ari mundu ukwenda gutuma andu moke kwa mali nigetha moe taito didi yake mundu wothe ungikorwo akienda taito yake mukinyire ri riu ni kahinda kega ni twacihingura na ni twa kemberia procession na ngwiciria muthenya wa muthi Barothi ri tondu iria cie mbere ni cia mutungatiri ri icio tukumuhandira haha officially cie ciake riu Oh, okay. Ini akiri ciake cihana uguo. Yes, uguo cihana Kengeithie nigetha ngiamukire maguta macio. Okay. Haya. Sasa Ihe na nginya hutie ndigitiwo. Good. Haya. Good. Koguo ni kuga atiriri ati process ya kunena taito icio ni twamihingura officially na mutungatiri nyamukira taito didi ciake ithatu na riu kumania hau process yo ni yahingurwo. Riu mundu wothe no atumane taito yake na giathi gia guciheana address iria kiriho. Gikairete atia. Icio ni ciaku icio ndo gatukania na ici ngiriu. Icio ni nyamurania na ici riu. Icio ni nyamurania. Thank you so much. Ni ndakena muno na nginya ni mutungatiri gukorwo tukiririria kahinda ka mwaka mugima tondu na mona we nyura ina right ya gukorwo kiuria niki kurathi kai tukinyete ha. Na thengio ni gutwihoka. Thengio ni gutwihoka tondu aikorwo he mundu ngiamba kwira andu abai mutige we no we ukorwo abera kubera na ni njui hari andu maratutestagana na nyuki. Yes. ndiraigiriirwo mita tondu kuri andu ingi muno magurie na ithuĩ mugunda wa na nyuki matari project ine iria ingi na ndirakenire tondu cigioka kuma he madam wako twanjira atiriri aiko itirakiuma ri njokerie mbia ciakwa na ciana taito ithatu ona hari wokire akijuria ti Barothi ngioka next week ni ngacikora mama bahati njega ori twathie handu twaguthukire tugicoka ngigwa njira ndera kugera kuna ngimenya bas ngimenya aja ire ndigite iri ndaina witikio muiganu ajira go ngimwira by Tuesday ni gakwa report on that Tuesday ngimwira nyamu ni ciraumire ngigwa andu Ngai amurathime na nyu ndo agukirira mugambo uria mwaiguite wari ho wari wa Ngai mugambo besha na Barothi nguga atiriri ni njui kona andu aingi muno mahorire thimu mahoere mundu wagurire mugunda wa Nanyuki kindu 4 years back na ndari ona taito no ndiuga thiini wa Maryland from other people so gukinyaniria undu uyu aya undu uyu no uhake giko tondu ni njiraga andu kana wike ati no ru kana ujake confidence ira ngoragwo nayo because tukithi ku dedicate mugunda ni tukoragwo tuonete copy na itho Kamau kana baba witu marahetuka hau maje heriri Texas andu ndahetuka he na blue na orange no aramita yellow hena gate ehana okanyumba ndamori hatire kibao kiandikite ngucia kibao no aigeirwo wega ndioi Madia na hau poster nguci no poster poster ti harayu no ni harayu kuma hau nigo aranjirie hi ona nigo ndu maraugire atiri kode twamenyete gukeneanwo ri so I know it is a nice place it is a good place na farafaraine kode ugo gacokeria Ngai ngatho na ndiakiguire farafara yo niraki ire akuria arpajet ire akume akuria kuma haria gukirira hau lapset ndaiguire maundu macio Mathi magirite yes riu iyo ni Texas City Nanyuki the next thing ndeciria kuma hau turathie utugi bere tuthite utugi Barothi ri ekatore kenya Texas we akiona ni kumera atiriri mugwetere ungi wa taito mukuigwa twagwetwo ko wi wa utugi yes na tomitane kuma ha updates cio utugi nigetha mamenye haria turi tondu kuhe information is power hita wa hedo mwerekera kana kamera ha mukinyete ri ni makorwo na betereri toria turamaheaga cia Texas na magatwihoka toga 99% etera 1% hinge yes koguo ri Barothi ni gwenda turi okoro mwena wa Nanyuki
thutha kurekereria taito icio ri riu twina giathe kimwe tutahingitie ni tondu andu a Ngai no nginya to make sure o mundu nyakinyithia maguru-ini make thini wa broti yake ya Texas koguo twina giathe gia gukorwo tugitwara andu kure mwena wa Nanyuki Texas na ngwiciria muthenya ni uwe riu nie na nigukwira wanire muthenya ucio officially. Alright, muthenya wa guthie kuria Texas City Nanyuki kuria tumaga representative waku aiko we guku ni wega no ikorwo nduri guku ugatuma representative waku nigetha athie akuonere kundu guku na toro uguo tu ungenda kuere title ni tugagwitikiria kuere ungenda daga kuere hihi tugutumire ni ukwaraniria na wabici ungenda ikare wabici ni ukuga ungenda ikare na Pastor Garuya ni ukuga ungenda jikare nayo ni ukuga tondu andu icio nicio maucio mode mara tukoranaga namo kuri renda ikare wabici kuri renda thie kuri renda mundu wa oe uguo kuguo tariki 25 mweri wa October niguo tugakorwo tuki hand over title deed icio na nigetha undu ucio wothe ukorwo ri mwega tariki 25 mweri wa October niguo tugakorwo tugika uguo na waiko ri muthenya munene muno makiria kuri ari othe maigithitie Texas City Nanyuki koguo we waigithiria kuo riu ni hinda riaku kwamba gukungwira kumenya ati title ni yukite na muthenya wa ukorwo tugika igongona ria guciheana officially ni muthenya ucio wa 25th of October 2023 koguo mweri wa 10 tutirenda gothire tutacinianite koguo giathe ni tariki 25 niguo tugakorwo tukiheana title katugika igongona ruturitaga Investors Day na ndĩreciria ũndũ ũcio wakorwo ri mwega muno makiria kuri mundu wothe uigithitie na ithui ni tuikara kahinda we tondu tukwira process cia regions ici ni tofauti uria tungiruta title kuria Malindi Nyandarua Machakos Kajiado ni tofauti koguo Laikipia is a bit ni kaikaraga hanini no kia bata muno ni ati ndi twakwireire title iho na no nginya eke atia na ni wena